Library no iri gishigo-ini kia Narok na nimwe ya maundu maria Ole Ntimama agiririkanwo namo riri ari muteti kuma gishigo-ini kiu. Indo cia kuonania ũndũire wa kĩmathaire nyũmba-inĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na mabuku mangĩ marĩa maheanirwo nĩ Ole Ntimama nĩguo kũhinyĩrĩria andũ kũhĩmbĩria mathomo. Ĩrĩ na mabuku ma mĩthemba ĩtiganĩte matanyihĩire mabuku 12,500 na ĩrĩ na handũ keheri harĩa haigĩtwo mabuku maheanirwo nĩ mutigairi oro hamwe na magathiti ma tene ma kuma mwaka-inĩ wa 1977 nginyagia mwaka wa 2012 marĩ na ndeto cia rĩrĩa Ntimama arĩ mũteti. Nĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ arutwo rĩrĩa mahinga thukuru kuona nĩ ĩhũthĩkaga ona nĩ arĩithia arĩa magĩraga mabuku ma gũkua magĩthiĩ rũru. We normally have a herdsmen club. We welcome herdsmen. People come with cattle. They can graze outside there as someone pick up books or even a newspaper to read. Ihinda-ini rĩu nyũmba ya Ntimama ĩroiga kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte ũronania mũthuri ti Ntimama akuire arĩ na mĩaka 90 no ti mĩaka 86 ta ũrĩa kũrerĩkana. Mzee was 90 years old by the time he died, and this is because Mzee was born in 1926, but the events that took place were the events as other old men and other and history tells us that he was born in 1926. Ntimama atanyetwo kuhurukio kiumia-ini twerekeire giribotera Inooro TV retwo rekwa ni Waboi wa Wajiko.